Nyũmba cia maobitha a borithi itarĩ nginyanĩru ikĩro ĩgĩkoretwo kĩrĩro kĩa ihinda iraya. Mũnene wa borithi Douglas Kanja akĩra kamĩtĩ ya bunge ya ũgitĩri atĩ maobitha 8 barĩ 10 nĩ arĩa makomboraga nyũmba nja wa ceceni ya borithi, ũndũ ũrĩa ũmaritũbagĩria wĩra wao. I have visited many stations. I have visited many camps. I have been asked tough questions by police officers. What do we do with the repairs of houses that we are living in, and yet we pay house rent for them? Thengia na ũguo, Kanja augĩte nyũmba iria itigarĩrĩire cia gũikarwo nĩ maobitha a borithi itiikarĩkaga amu itiĩrĩga kwagĩrio. The service has submitted a proposal for the construction of 18,662 institutional houses that primarily that is within Nairobi, an additional 547 units which are currently constructed in Nairobi. The issues of housing, let us ensure that priority is given to the policing service by ensuring that within our institutions we have houses where the officers can actually be accommodated to ensure that we render effective service to the people of Kenya. Rũhonge rwa waki wa nyũmba bũrũri-inĩ rũgĩtĩkanĩria na rũhonge rwa borithi rugĩte kĩrĩa kĩmagirĩrĩirie kũthondeka nyũmba cia borithi nĩ wagi wa kĩgĩna. You do repairs, maintenance, refurbishment, I think should be consulting the service because they know it better. The wearer of the shoe knows where the shoe pinches most. If I look at the areas I know in this country, most of the houses here are not even supposed to be repaired. They're supposed to be demolished. Don't have sufficient funding, but we are going to carry out a survey in the course of this financial year to establish how many units there are and what will be the cost implication, and then we'll be able to look around for funds to be able to support that very important exercise in the course of this financial year. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa borithi rwetereire thirikari kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũheo gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa nyũmba cia thogora wa thĩ iria irathiĩ na mbere na gwakwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.